Thank you. Nidakugeithia muno mahinda maya ma hwaini njitagwo Joseph Muirure na nidoka. Ni tondu Bible study no tuthiete wega na ibuku ria Samueli. Na riu tuthi ni ibuku ria Samueli 13. Na reke tuhoe. Tugucokeria ngatho Ngai witu ni tondu wa ũtugi waku mũingĩ. Ni tugukuhoya ũgomane hamwe na ithuĩ hwaini wa mũthenya ũmũthĩ tũgĩthoma ibuku ria Samueli 13. Tĩkĩra gũtũhe ũguũrio na ningĩ ũtaũku. Ona ũmenyo wa maandĩko maya nĩgetha matuĩke ma gũtũteithia ngoro-inĩ citũ, gwata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ wega-inĩ waku na Mũrungu Jesu Kristo nĩ mũhonokia witũ. Ameni, ameni, na wiuga ameni harĩa hothe ũrĩ. Na wĩtĩkĩra gwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo na arata aku maita maingĩ o rĩngĩ ngĩkwĩhinyagĩrĩria o mũthenya atĩ ũndũ ũcio noguo wa bata ũngĩgĩka wa gũciria ndũmĩrĩri ĩno, na nĩgetha ona magĩtuĩke gũgĩteithĩka ta ũrĩa wee onawe ũgĩtuĩkĩte wa gũgĩteithĩka. Nĩ tũrania thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 11:12, na tũrakĩona rĩu mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ egũgĩũka nĩgetha agĩthurwo nĩ andũ na magĩtuĩke atĩ nĩ megũkĩmũtua mũthamaki wao. No ĩyo yarĩ 10, na tũrakĩona 11 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nahashu. Nahashu nĩwe ũgũgĩũka gũgĩtica ciana cia Isiraeli. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩrĩ na kuu mĩgũnda-inĩ nĩ hegũkĩgĩrwo, na agĩthiĩ agakĩrũe na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nahashu na andũ aya a Amoni, tondũ nĩwe wakĩrĩ mũtongoria wao. Na magĩthiĩ mbara-inĩ ĩyo ũguo nĩ gwagĩtuĩkĩkĩte atĩ nĩ megũkĩenda kana andũ aya Agibea nĩ megũkĩenda gũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Nahashu. Na mũndũ ũgwĩtwo Nahashu atĩ nĩgetha ndakae gũkĩmoria gĩkĩmera kana gũkĩmahũra, akĩmera no mamunyire ritho mũndũ rĩake rĩake rĩmwe rĩmwe. Na o hĩndĩ magĩthire gũgĩcirania ũhoro wa ũndũ ũcio, magĩgĩta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, agĩkĩigua ũru mũno na agĩũka makĩmĩtandĩka mũno. Na rĩu hĩndĩ gũgĩtuĩka atĩ rĩu tondũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩrutĩte wĩra mwega wa gũkĩmahotanĩra, magĩthiĩ gũkĩharĩa Giligali gũgĩthiĩ gũkĩmũkindĩra ta mũtongoria wao. Na rĩu magĩkiuma hau gwa Giligali, makĩrĩkia gũkĩmũkindĩra mũndũ ũgwĩtwo Samueli, agĩkĩarĩria andũ aya a Isiraeli, agĩkĩmera magĩtũre memenyereire mũno gũkiuma wega-inĩ wa Ngai. Na agĩkĩmera atĩ rĩu tondũ ũyũ nĩguo mũthamaki ũrĩa mũgĩthurĩte, na mũgakĩmuona akĩrĩ mwega, mũgĩikarage rĩu nake kana akĩmũtamakagĩre, nĩ wega mũtikae gũkĩriganĩrwo nĩ Ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũkĩmũrutĩte kũrĩa bũrũri wa Misiri. Na agakĩmũrehe na akĩmatarĩria ũrĩa magĩkĩrwo marĩ werũ-inĩ, na magĩkĩhotanĩrwo mũno nginya haha megũka kũrũa na Nahashu. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ arakĩmaririkanirie na arakĩmawone, arakĩmera atĩ mwarega gũgĩtungatĩra Ngai ũcio inyuĩ na mũthamaki wanyu gũtirĩ hĩndĩ mũtarĩkĩtuĩkaga gũkĩninwo. No ningĩ arakĩmera mũngĩgĩtũra atĩ mũgĩathĩkĩire Ngai na mũgĩtũra mwendete maathani make na mũgĩtũra mũtarĩkĩre andũ aremu, gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩkĩagĩra. Nĩ tũrathomire handũ ta hau ũguo. Na rĩu mũthĩ thĩinĩ wa chapter 13, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩrĩ gĩtĩ-inĩ, nayo agakĩambia na gũkiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Saũlũ akinyĩtie mĩaka 30 rĩrĩa aambĩrĩirie gũthamaka, agĩgĩthamakĩra Isiraeli mĩaka 2. Nake Saũlũ agĩthurĩra andũ a Isiraeli 3,000, nao andũ 2,000 thĩinĩ wacio magĩikara na Saũlũ Mikimasio na kĩrĩma-inĩ kĩa Betheli, nao arĩa angĩ 1,000 magĩikara na Jonathani kũu Gibea ya Benjamini, nao andũ arĩa angĩ akĩmera mainũke hema-inĩ ciao mũndũ o mũndũ. So nĩ tũrakĩonia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ wa mĩaka 30 hĩndĩ akĩambire gũgĩthamakĩra ciana cia Isiraeli, na agĩkĩmathamakĩra rĩrĩa agĩikara hau mĩaka 2 ũguo. Agĩkĩambia gũgĩthondekera jeshi kana rĩu kikosi kana rĩu mbirarũ kana mbũtũ cia gũgĩthiaga mbara. So agĩgĩthuurĩra andũ a Isiraeli 3,000, nao andũ 2,000 thĩinĩ wacio magĩikara na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ kũrĩa Mikimashi, nao andũ angĩ 1,000 magĩgĩthiĩ kũrĩa Gibea kwa mũrũwe mũndũ ũgwĩtwo Jonathani. Na rĩu haha nĩho twa introduce ũrĩa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Benjamin akĩrĩ mũrũ wa Saũlũ, nao andũ arĩa angĩ agĩkĩmera makĩinũke hema-inĩ ciao o mũndũ o mũndũ. So verse 3 gakiuga, nake Jonathani akĩhũra kĩhingo kĩa Afilisti kĩarĩ Geba, nao Afilisti makĩigua ũhoro ũcio, nake Saũlũ akĩhuhithia coro bũrũri ũcio wothe, akiuga atĩrĩ, Ahibirania ta nĩ maigue. So mũndũ ũgwĩtwo Jonathani agĩgĩthiĩ agĩkĩamba agĩkaunta andũ megwĩtwo Afilisti, nake mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩkĩhuhithia coro. Kũhuhithia coro nĩ gũkĩara atĩ andũ makĩyumĩrie, nĩ gũkĩmera rĩu umĩrai nĩgetha tũgakĩrũe mbara. Na rĩu magĩthiĩ gũkĩhũrana na andũ megũgĩtwo Afilisti, na Ahibirania rĩu nĩo aya Isiraeli nĩo makĩigua magĩkĩigue atĩ, na Waisiraeli othe magĩkiuga magũkĩranwo atĩ Saũlũ nĩ ahũrĩte kĩhingo kĩa Afilisti, na atĩ Isiraeli nĩ mathũrĩtwo mũno nĩ Afilisti, na andũ magĩkĩũngana marũmĩrĩre Saũlũ o kũu Giligali. So ciana cia Isiraeli
cigĩthiĩ gũkĩhũrana na Afilisti, andũ magĩkiumũrũrũka nĩ tondũ mũtongoria wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saulo, na ũkĩmenya nĩ maragĩthurĩte kana marakĩendia gwĩkwo na mũtongoria ta ũyũ ũgwĩtwo Saulo nĩgetha akĩmatongoragie ita-inĩ. Na rĩu tondũ rĩu nĩ makĩigua mũtongoria witũ nĩ akĩhuhithia coto gakĩrũe na Afilisti, magĩgĩcomoka ihenya mũno marĩ othe, magĩkiumũrũrũka nĩguo magagĩthiĩ magakĩrũe na andũ megũgĩtwo Afilisti. Nao Afilisti magĩkĩũngana nĩguo mahũrane na Isiraeli marĩ na ngari cia ita 30,000 na andũ 6,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi na andũ angĩ maigana o ta mũthanga ũrĩa wĩ hũgũrũ-inĩ cia iria nĩ kũingĩha, na magĩkĩambata makĩamba hema ciao Mikimashi mwena wa irathĩro wa Bethi-Aveni. So Afilisti nao nĩ megũgĩũka, matingĩgĩtĩkĩra gũkĩhũrwo na Isiraeli tondũ nĩ makĩmahũthĩtie mũno na magakĩmanyarara mũno. Magĩkĩũngana nĩguo makĩhũrana na Isiraeli marĩ na ngari cia ita. Ũmenye rĩu haha mũndũ ũgwĩtwo Saulo ndarĩ na ngari cia ita, no andũ aya makĩrĩ na ngari 30,000. Ngari cia ita nĩ iria ciagĩthiaga igĩtindĩkĩtwo gũkĩhana mĩgogoteni, na andũ 3,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Hena andũ angĩ 3,000 arĩa maragĩthiĩ makĩhaicĩte mbarathi igũrũ, na andũ angĩ maigana ta mũthanga ũrĩa hũgũrũ-inĩ cia iria nĩ kũingĩha, na magĩkĩambata makĩamba hema ciao Mikimashi. Andũ aingĩ mũno nao kĩrĩndĩ kĩingĩ, ũguo nĩ kuga andũ a Filisti makĩrĩ na mbũtũ nene ũũ wega piũ, mbũtũ ĩnjihamĩte ĩkĩrĩ na ngari cia ita, angĩ nao makĩrĩ gũkũ na mbarathi igũrũ, magĩthiĩ magĩkĩamba hema ciao mwena wa Mikimashi mwena wa irathĩro wa Bethi-Aveni. Verse 6 ĩgakiuga, na rĩrĩa andũ a Isiraeli meyoneire atĩ mehairũ rĩrĩa monire rĩu ĩrĩa nĩ jeshi ya Afilisti nĩ yanjihami gĩthemba kĩu, na ithuĩ tũtikĩrĩ na kĩndũ ũrona kĩmwe tũkĩrĩ nakĩo, magĩkĩona mehairũ nĩ ũndũ nĩmacingĩtwo mũno. Hĩndĩ ĩyo andũ makĩhitha ngurunga-inĩ na ithaka-inĩ nduru na ndwaro-inĩ cia mahiga na marima-inĩ ma ndũire ona marĩa menjetwo ma maĩ. So kĩririkane rĩu haha ũguo makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Saulo, na rĩu kĩrĩndĩ nakĩo nĩgagĩtuĩka nĩ gĩgũkĩhitha nĩ tondũ nĩkĩona ũrĩa jeshi ya Afilisti ĩkĩharĩirie ũũ wega gũkĩmatanduka. So magĩkĩhitha marima-inĩ na ndwaro-inĩ cia mahiga. Verse 7 ĩgakiuga, na rĩrĩ, Ahibirania amwe nĩmaringĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani magakinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. No rĩrĩ, Saulo we mwene akorirwo arĩ o Giligali, nao andũ othe makĩmũrũmĩrĩra makĩinainaga. Mũndũ ũgwĩtwo Saulo akĩrĩ o harĩa Giligali harĩa ũguo aragĩkomishonirwo kana aragĩkunũrĩirwo kana aragĩkindĩrĩirwo hau noho mũndũ ũgwĩtwo Saulo akĩrĩ. Na rĩu haha nake agĩgĩkorwo kuo mĩthenya mũgwanja ũtoarĩ ihinda rĩa Samueli atuĩte rĩatariĩ. No rĩrĩ, Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali, nao andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we. So makĩrĩ hau ũguo, nake agĩetereire mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩgetha magĩũke makĩrũe mbara, nĩ tondũ mbara ĩno yakĩrũagwo mũthamaki agagĩtongoria na akĩmũthĩnjĩria agakĩruta igongona nĩgetha magĩtuĩke atĩ nĩ megũkĩhota na mbara ĩno, nĩ tondũ mbara ĩno ĩgĩkĩrwo ndĩakĩrĩ mbara atĩ ya ciana cia Isiraeli na Afilisti. In fact yarĩ mbara cia Ngai na Ngai, ciarĩ mbara ya Ngai wa Isiraeli na nĩwe Ngai Jehova, na ningĩ mbara ya Afilisti ĩrĩa makĩhoyaga Ngai cia Baali. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ Isiraeli makĩhotwo, Afilisti makiuga nĩ Ngai yao yakĩmahotanĩra, nao Isiraeli makĩhotana makiuga nĩ Jehova wĩkĩte ũguo, tũrĩa tũrakĩonia mũndũ ũgwĩtwo Saulo agĩkiuga atĩ nĩ Jehova akĩmahete ũhonokanio. So ĩno ũguo nĩ mbara ya Ngai, na nĩkĩo yagĩthĩnjagĩrwo. Nake agĩgĩikara kuo mĩthenya mũgwanja ũtoarĩ ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩatariĩ. No rĩrĩ, Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali, nao andũ makĩharagania makiuma harĩ we. Nake Saulo agĩkiuga atĩrĩ, ndeherai indo cia ihaki rĩa njino haha ona cia magongona ma ũiguano, nake akĩruta ihaki rĩu rĩa njino. My God. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Saulo agĩgĩkorwo na andũ, na nĩ makĩmakĩte mũno nĩ tondũ wa Afilisti kũrĩa ũrĩa makĩnjihamĩte, na magĩkĩambia rĩu gũkĩona rĩu mũndũ ũyũ tũtikũmwĩhoka. Magĩkĩambĩria gũkĩmwĩra rĩu karĩ atĩa mũthuri, nĩkĩĩ mũndũ ndũcangamũke. Na rĩu agĩgĩtia indo icio agĩkĩruta igongona, no kĩririkane mũndũ ũgwĩtwo Saulo ti mũthĩnjĩri Ngai, ũguo we akĩrutĩra igongona akĩrĩ ta mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki. Nĩguo gũcoka gũthũke ũru mũno. Nake Saulo verse 10, na gũgĩkinya atĩ ihinda karĩa o kahinda o karĩa akorirwo arĩkia kũruta igongona ihaki rĩu rĩa njino rĩ
Atarele Samueli ya gekinya ho. Na kesaru wa gethia komoto gamo gaithi. So orele ya kireki ya kokeruta igogona. Mudogo etuwa Samueli ya gekinya na kesamueli. Na kesaru. Agethi yoke toga mudogo etuwa Samueli. Atinegeza agekemo gaithi. Leve na kesamueli ya kiwa he. Ni ati ya wage kareu. Saru wa gekemo ya atire nekuwa nanyani liate. Adume ya kuharaga niya moimahari niye na we waga gokai hidale ya liatu etuwa. Na wa Filisti makima nimeso kanele ili oku mekimashi. Todosho daiga atire. Riwa Filisti nime wikoro kamo kema gorego kogiri gari. Na dire da dira za idha Jehova gai neguwa. Tuete kireke niwe. Odosho neguwa tomire deli gerelia. Deli gerelia weka odosho. Daluta ihakiri ya jino. Mudo wetuwa sauru wa kire wakore igoro kore giri gari. Na hune hamodo uwe tuwa Samueli ya kima yoke ya kiruta igogona. Nigeza magithi magakiruwe na Filisti. Na liu hagu kwa mudo uwe tuwa Sauru agatida shanasa isira agatida mudo uwe tuwa Samueli. Na shio shanasa isira hili ikire korea. Ike maketa muno. Na liu agike wana liu shanasa isira hili ikebe kwa kemuhe presha. Nitoa dhulu hizuye nwe ni uraki wana wene kukoroto lage koro. Na liu hagu mweto ya igogona le kirutuo. Nigeza wage dhejo magithi magakiruwe bara nigeza agai. Agikorwa kire hamwe nao ruhere yake kionira riu guko nigo guthuka na ando ni makicokanireirie asira Filisti ni mecokanirie kuria mikimasi Aisraeli nao ni maki ni makimakire muno ni marakirigwa ni ati akuragithie magikeha mundu ugitwa Sauru pressa ofio na ginya Sauru agegetia indo cia gukirutura ihakire ajino na agikiruta ihaki akiruta ihaki orire akirike mundu ugitwa Samueli agikinya akimuria kare ati awagegeka odomwe mundu ugitwa Samueli akiendaga akimuria ni ati awagika yari opportunity na muno ya mundu ugitwa Sauru ugitwikania gukirira no riu nake mundu ugitwa Sauru kire agikire abire gukiha mundu ugitwa Samueli itomi iria Samueli si abire kumuha itomi iria sigetomete ageke maundu macio agikite itomitha tu iria akihaira mundu ugitwa Samueli gitumike mbere ni ati nigugitigira agitigirire andu ona niki gitumike ngi ni ati we ni ugicereirwo ona niki gitumike ngi ni ati ni akitwikirwo agugitigira Filisti na maundu macio mothe matatu ugwa gitariria mundu ugitwa Samueli mundu ugitwa Samueli agikigwa kirakara muno ni mundu ugitwa Sauru ni tondu hiri ugugitigira andu ndagibatire gugitigira andu ni tondu ukiri na Ngai. Number 1, number 2, nigifatire gukorwo ati Samueli niagicereirwo. Gucererwo kwa mundu gutirakiuga ati uthi wagike maundu maria utakigirwo gugika. In fact, ni wakiruga mandate yaku weta muthamaki. Ndu ni wathie gwika maundu ma uthinjiri na wendu kiri wa line ya uthinjiri. Ona ningi gukorwo gitigirite Filisti ni atiriwe ni weheretie mwihoko waku hari Ngai. Wagikorwo atiriwe ndurakihoka Ngai na nikio ragitengera gugika igongona ria njino. So verse 13. Nake Samueli agikira Sauru atire niweka undu wa ukigu muno ndana mwita wa mukigu muno na nikumwira mwira atwe niweka undu wa ukigu muno muthinjeri Ngai ti Samueli agikira Sauru uguo niweka undu wa ukigu muno nduna menyara riathanire Jehova Ngai waku riria agwathire ni undu riu Jehova ni angia handu thamaki waku thini wa Isiraeli uture tene na tene nduna menyara riathanire Ngai riria agwathire na riu ni angia kihanda uthamaki wake akano thamaki waku we Sauru ugitura tene na tene angia uhanda korwo ni wakorwo na kindu gitagwo patience kana ku gweterera ona ningi korwo ni wakorwo na kindu gigwitwo kwihoka Ngai utige gugitigira Afilisti ona ningi korwo ni wagitiga kwaga kuigua kana kuigua gwitigira andu aria aragitongoria nigetha wikore wagika maundu matakiagirire korwo nduneka maundu macio matatu uguo uthamaki waku no kwihanda ungiakihanda no riu ni wagithie biu ndu wagika maundu wagitigira andu wagitigira Filisti ona ningi wake agwikorwo kiri na wetereri so ni tondu wa uguo thamaki riu waku ndungitura foti ni rakiro no riri riu uthamaki waku ndungitura Jehova ni acaririe mundu uri ũrĩa mangĩiguana nake na Jehova nĩ amũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake nĩ ũndũ we andũ namenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. So o hĩndĩ ĩyo ũguo agĩkire ũguo Jehova nĩ agĩcarĩtie mũndũ ũngĩ o ũrĩa mangĩkĩiguana nake mũndũ makĩrĩ na ngoro ĩmwe makiumĩranĩtie ngoro nake mũndũ megũkĩhotana mũndũ ũrĩkĩhota gũgĩathĩkĩra Ngai na mũndũ ũrĩkĩiguaga uge wake na maũndũ macio mothe magĩkĩka nĩ tondũ we ndũnamenyera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Verse 15 nake Samueli agĩgĩũkĩra akĩambata akiuma Giligali agĩthiĩ Gibea ya Benjamini nake Sauru agĩtara andũ arĩa marĩ nao
hau magikorwo mari tarume magana matandatu so mundu gwetwa Samuel thutha wa gwikorwo ati ni akira mundu gwetwa Samuel maundu mara megukimukora kana judgment yake ya ati gutire muthamaki ungi ugukiuma thiini wa nyumba yake kana rio thamaki wa Saul ndunagituika wa gukihanda mundu gwetwa Samuel agikiumagara mundu gwetwa Samuel agikiumara agigitiga mundu gwetwa Saul nake mutigania ni tondu mundu gwetwa Saul ndanakiririra na ningi mundu gwetwa Saul egukienda gukionekana akire agikite wega gisiasa tondu age siasa ni ciago gikenia muingi ni agika wega kana ri mundu gwetwa Saul arenda kuonia mundu gwetwa Samuel uguo ndagika ndagikora gukiagiriria gukiringana na mutaratara wa gisiasa no riu ningi ndanagika kuringana na mutaratara wa Ngai na Saul na Jonathan agikiambata kuma Giligali nake Saul agigitara andu aria mari nao ho magikorwo mari ta arume magana matandatu mundu gwetwa Saul agigicoka agigitara andu agikirora andu aria makiri nao riu makiri andu o magana matandatu peke yake no ririkana na haha iguru ekumatarite vasine no yake nake Saul agithuri andu a Isiraeli ngiri ithatu nigetha magakihurane nao aria angi ngiri imwe magiikara na Jonathan so mari mbere-ini aimana andu ngiri ithatu no riu hindi agicokire gukimatara akimatara agigikora already andu ngiri igiri na magana iguru ni makieherete agigikora riu ena andu magana matandatu peke yake nake Saul na Jonathan murio na andu aria mari hau mari nao hau magiikara Geba ya Benjamini no riria Filisti mambite hema ciao mikimaci ningi hagiuka haninani kiraro-ini kia Filisti mari ikundi ithatu gikundi kimwe gikigwata njira iria ithiaga ubara kirorete bururi wa Shuari kiria kingi gikigwata njira ya Bethihoroni ona kio kiria kingi gikigwata njira ya bururi uria ungethaire kianda gia Zeboimu kirorete weru-ini na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo ni undu a Filisti moigire atiri gutigia niguo hibirania matigethondekera hiu cia njora na matimu so andu aya a Filisti ni mahuthirite strategy ya gugituma ati a Isiraeli matikae gugikorwo makiri na indo iria cigibatarainie ni undu wa mbara magigikora ati Isiraeli kana Isiraeli magigikorwo ati matiri na indo iria cigigithondeka mbara na kende hathomathome nigetha hote gugutariria wega no riri Isiraeli othe maikurukaga magathie kuri a Filisti mundu o mundu akanore mengera yake na ruhiu rwa murau wake na ithanwa riake ona icembe riake o hindi iria yothe macembe mao ona hiu cia mirao yao na hari ciao na mathanwa mao ona igera ciao cia macengi magitindika ndegwa ciao magutindika ndegwa ciao cia tuha na tondu ucio gugikinyanira atiri na tondu ucio gugikinyanira atiri muthenya uria muthenya wa ita ari andu aria mari na Saul na Jonathan gutiari ona umwe wao wonirwo na ruhiu rwa njora kana itimwa nyitite na guoko no riri Saul we mwene na mũriũ Jonathan mari nacio na kĩo gĩtungati kĩa Filisti gĩkiumagara nĩguo gĩkinye ihungurĩro-inĩ rĩa mikimaci kĩyakĩre kĩhingoho so haha ũguo ciana cia Isiraeli nĩciatuĩkĩte cia gũkĩhũthĩrwo strategy nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũfilisti Afilisti kĩrĩa magĩkaga nĩ atĩ nĩ magĩmĩkĩte ciugo atĩ ciana cia Isiraeli matirĩ na kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩka na cuma kĩndũ gĩothe gĩa gũkĩrũa mbara matikĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo matimũ ona matirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngo ona matirĩ na hiũ cia njora kana ciraha o yothe ĩrĩa ĩgĩtũmĩkaga na ũguo nĩ tondũ nĩ magĩtũmĩte atĩ andũ othe arĩa makĩrutaga mawĩra macio magũthondeka ona magũkĩnora maũndũ macio nĩ meheretio kũrĩ a Isiraeli amwe magagĩkuo magagĩtwarwo kwa ya Filisti ona ningĩ gwagĩtuĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Isiraeli ũgũgĩbundithio wĩra ũcio nĩ andũ arĩa megwĩtwo a Filisti so gwa Isiraeli guothe gwatuĩka gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩkĩhota gũkĩnora hiũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota gũgĩthondeka na ũguo no magĩthire kũrĩ andũ megwĩtwo a Filisti so hĩndĩ ĩno ya mbara ĩgĩkinya magĩgĩkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkĩrĩ na ciraha ona ĩmwe ya ũruti wa wĩra nayo nĩ strategy ĩmwe Shaitani akĩhũthĩraga nginya ũmũthĩ
ũgagĩkora atĩ indo ciothe kana andũ arĩa othe ega arĩa magĩkoragwo na tools kana indo iria cikĩhũthĩkaga harĩ wĩra wa Ngai othe nĩ makĩrutĩtwo na magagĩtahwo na magakĩmunywo thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai magagĩkorwo magagĩthiĩ gũkĩtungata maũndũ-inĩ mangĩ maũndũ-inĩ matakĩrĩ ma ũtungata wa Ngai ũgagĩkora rĩu mũndũ rĩngĩ nĩ mũhe iheo nĩ Ngai tondũ tools iria Ngai akĩheanaga cia gũkĩruta wĩra wake mũno mũno nĩ iheo ũgagĩkora mũndũ nĩ akĩrĩ kĩheo kĩa ũrutani no handũ hagakĩrutanĩra na gũkũ agĩthiĩ gũkĩrutanaga maũndũ mangĩ akĩrutanaga maũndũ ma thĩ agĩkoraga atĩ arutanaga kĩrĩra kĩogomu ũguo nĩ kuga atĩ Saitani nĩ oire kĩheo mũndũ ũcio wĩna kĩheo kĩa ũrutani no handũ harutane ũhoro wa maũndũ ma Ngai agĩthiĩ gũkĩrutanaga maũndũ mangĩ na gũkũ maũndũ mangĩ ma ndũire maũndũ mangĩ ma Ngai ng'eni na maũndũ mangĩ matakĩagĩrĩire ũgakoraga ningĩ ona nĩ mũini nĩ akĩhetwo kĩheo gĩa gũgĩtungatĩra Ngai na ũhoro wa nyĩmbo ciake no ũgagĩkora atĩ ũtungata ũcio wa nyĩmbo nĩ ũkĩiyĩtwo nĩ Saitani handũ ha ũtungata ũcio gũtungatĩrwo kanitha-inĩ agĩkoraga atĩ akĩinaga na gũkũ nja ainainaga nyĩmbo cia kĩndũire ainaga nyĩmbo citarĩ cia gũkĩgocithia Ngai ndekaga maũndũ macio arĩ thĩinĩ wa Ngai ũgagĩkora atĩ Saitani nĩ anyakuĩte iheo nyingĩ mũno njingĩkorwo cikĩrĩ na baida mũno harĩ mũrũĩra wa mbara wa gũkũ thĩinĩ wa Ngai mũndũ ũcio agĩkoragwo atĩ agĩkaga maũndũ na kũrĩa nja mawĩra ma Saitani nĩ tondũ agĩkorete mũndũ ũgwĩtwo Saulu oro nake hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ na nja arĩ na hinya mũingĩ mũno arĩ na zili nene mũno ya Saulu rĩu ũrĩa wa Saulu mũ aposto akĩrĩ na hinya mũingĩ mũno akĩrutagĩra Saitani wĩra no hinya ũcio nĩguo wabatire gũkĩhũthĩkaga harĩ gũgĩtungata Ngai na hĩndĩ ĩrĩa agarũrirwo hinya ũcio noguo akĩhũthĩrire gũgĩtuĩka wa gũgĩtungata Ngai na hinya o ũcio so andũ aingĩ ũguo nĩguo Saitani agĩkoragwo agĩkĩte gũkĩnyakua na gũkĩoya andũ arĩa makĩrĩ na iheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana thĩinĩ wa kingdom ya Ngai agakĩmaiya agakĩmatwara nja nĩkĩo gũkora nĩ gũkĩrĩ na andũ a bata mũno ũkaroraga mũndũ ũyũ na kũrĩa nja no ta kũrĩa thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no akorwo agĩsapoti wĩra wa Ngai na njĩra nene mũno no Saitani nĩ akĩmũiyire nĩ tondũ akĩrĩ na kĩheo na ũguo nĩguo strategy ya Satan akĩhũthĩrĩte na akĩmĩhũthĩraga ũguo Afilisti naguo magĩkaga ciana cia Isiraeli na makĩmanyarira mũno na njĩra nene mũno na gũgĩkorwo atĩ rĩu kũrĩ Isiraeli guothe gũtikĩrĩ na mũndũ ona ũmwe ũngĩgĩkorwo na kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩkĩrũa mbara na ũkĩririkana haha ũguo tũkĩrwo na mũndũ ũgĩtwo Saulu nowe mũthamaki na akĩrora mũthamaki na ũririkane ũthamaki wake nĩ ũgĩtuĩkĩkire nĩ wagĩthira haha nĩ tondũ nĩ akĩrutire igongona ũguo Ngai nowe ũkĩheaga mũndũ mamuraka na akĩmũhe madaraka na agakĩmwĩtia no Ngai nake nĩ arĩ strategy yake nĩ tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Saulu agĩtunywo madaraka nĩ acokire gwathana rĩngĩ mĩaka 20 ũguo Ngai eheretie Saulu connection-inĩ yake kana rĩu gũgĩkorwo atĩ Saulu aragĩathana atarĩ na Ngai nĩ athanie mĩaka 20 na wathani wake nĩ ũgũkĩgĩa mathĩna maingĩ mũno ibatiĩ ona gĩkuũ gĩake kĩrĩcoka gĩtuĩke gĩa thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wĩra wake ũgĩkorwo wĩ wa gũgĩteng'erania na mũndũ ũgwĩtwo Daudi megũgĩtũra mbara so wathani wake nĩ ũgĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ connection yake na Ngai nĩ yakĩũrire so ũguo nĩguo mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ũkĩhanaga nĩyo chapter 13 ikĩhana ũguo na thiĩ ũthome chapter 14 mbere nĩ tũtindĩkanange na story ĩno wega na nĩ tũkĩruta maũndũ maingĩ mũno mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩruti ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Saulu na mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ tũkũhoya maũndũ macio matatũ mehia macio matatũ mũndũ ũgwĩtwo Saulu agĩkire tũtigage gwĩkora tũkĩmekĩte Ngai wa matu-inĩ tũtigage gwĩkora tũgĩtigĩrĩte thũ citũ ona ningĩ tũtigage gwĩkaga o ũrĩa andũ megũkĩenda tũgakĩrũmagĩrĩra wendi waku ona ningĩ Ngai wa matu-inĩ tũtigage gũkĩaga gũkĩhoka ona ningĩ tũtikae gũkĩonanagia atĩ nĩ tũkĩhokete Ngai ingĩ kana tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na guoya ũrĩa gĩtũmaga wĩtĩkio witũ kũrĩ we ũgĩtuĩke wa gũgĩthiĩ thĩ tĩkĩra gũtugĩra tha na gũtũthamakagĩra arĩ we mwenyewe we nĩwe ũkĩrĩ na hinya witũ na nĩwe ũtugi witũ nacio thũ citũ iria cigĩkoretwo cigĩkĩandama andũ aku a wĩra arĩa makĩhetwo iheo kana ũkĩmahete iheo nĩgetha matungatĩre
thĩinĩ wa ũthamaki waku, no Caitani agakĩmoyaga na agagĩthiĩ gũkĩmahũthĩra na njĩra ingĩ. Andũ acio nĩ twamĩtie macoke thĩinĩ wa kingdom ya Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha moke magĩtungatĩre kuo. Na warĩa Caitani ranyemerete kĩra kũmekĩra hinya, na nĩgetha matikae gũkiuma thĩinĩ wa ũthamaki waku, othe mehande nĩgetha ũthamaki waku ũgĩe na riri, ona ningĩ ũrũgame na ũrũgame kũna, na nĩgetha ithuothe tũgagũtungatagĩra na tũgũtungatagĩra tũgĩkenete na tũkĩrĩ na hinya waku. Tĩkĩra gũtũrathima na gũtũiguĩra tha o mũndũ o mũndũ, o rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na roho, na Jesu Kristo arĩ mũhonokia witũ. Uga ameni harĩa hothe ũkĩrĩ. Njĩtagwo Joseph Mwirũ, nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Samueli wa mbere. Thengiũ.